Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩcĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti ya Nyĩrĩ, anyiti itemi matiganĩte magomanĩte na itanya rĩa kũũria mũingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ kweyeherania na ũhũthĩri wa njohi cia ibango. Ũũ nĩ thutha wa ũhũthĩri wa njohi kuongerereka na kuonekana ta mbara ĩno yahũrirwo mburiki thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua. Rekei tũthiĩ na mbere na kũrũa na mbara ya njohi tondũ twahanire ta andũ mamĩambĩrĩria kwa ihinda inini tũgĩcoka ĩkĩhana ta yagucanĩrio tũgĩtiga. Na rekei twarie ũhoro wa ma tuge atĩrĩrĩ, mbara ya njohi ndĩarĩ ya ndĩarĩ ya Rigathĩ wa Gachagua, mbara ya njohi yarĩ itũ ithuothe ta thirikari na atongoria a kanitha tondũ effect ciayo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ rĩu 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 mũtongoria wa mũnini wa bũrũri ndakĩrĩ wabici, koguo effect ĩyo no age gũtinda gũtindanĩra nayo mũno na age matharaita na age njĩra, no effect yayo ĩrĩ ona ithuĩ. Aciari atumia nĩ maracaya mũno nĩ ũndũ wa ciana cia airĩtu, nĩ ũndũ wa gũkoragwo nĩ ũkũmakora ona bara maikaire ũguo mataremenya, ũgakora rĩngĩ marĩ maũndũ-inĩ ona ũtangĩenda, ona mathaa ma ũtukũ wahĩtũka ũgakoraga nginya thaa 8 mũirĩtu arĩ na mũcuba wa njohi, arĩ na ndawa ingĩ arahũthĩra aranyua ta bangi, rĩu tũkona tũkamaiguĩra tha na njĩra nene mũno. Mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũũrio naguo ũhĩmbĩrie na ũteithĩrĩrie arĩa marauma ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tũtirenda kuona anake aitũ makĩũra rĩngĩ, na ithuĩ arĩa tũgereire, ta niĩ ndĩ mũndũ ũgereire ũhoro ũcio wa njohi na ngacoka ngakomborwo ngauma na kũu, arĩa othe ithuothe tũgereire maũndũ macio nĩ tũkĩre, reke tũtige kuga atĩ twacokanĩrĩria no mawĩra tũrathiĩ, tũgatiga njeci ĩrĩa ĩngĩ thutha ĩkĩũra. Kwaga gwĩtĩkĩrĩka nginyagia kwa arĩa makoretwo mathiĩte njera na makauma gũkĩonekana arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao. Tũthomithie andũ ũhoro wa gwĩtĩkĩra ũhoro wa gwĩtĩkĩra mũndũ auma njera, na ũrĩa nake wĩ njera-inĩ cia mũthemba wa drugs tũmuonie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtiga njera na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha atuĩke mũndũ mwega na etĩkĩrĩke. Tũmonagie ũhoro wa gũthiĩ kũruta mawĩra nĩgetha mũndũ oneke nĩ mũndũ mwega o ta andũ arĩa angĩ. Akorwo nĩ ũrĩa nake wauma njera atige gũikara ehingĩrĩte ahote gũtukana na andũ, na tũgathomithia andũ acio nao ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmwamũkĩra tondũ gũtirĩ ihĩtia rĩtohanagĩrwo, tondũ njera yathondekirwo nĩgetha nake mũndũ arekebika rĩ agatuĩka mũndũ mwega na agetĩkĩrwo nĩ community. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa.